Muthoni Nero tukianjira mohoro maitu tukwanjira na kuria igooti-inĩ kuria Gĩchanjama nikirokire kwiyumiria igooti-inĩ ria Milimani Nairobi kuria afithana a thibitari wa Nairobi aria maraikirio ngono weekend iyo irathirire magutanyitwo kurokio muthi makiaria hamwe na mawakiri kihiri ari hamwe na president wa kiama kia wakiri niwe Charles Kanjama Nelson Havi mathakarwa o hamwe na atongoria a ngwatanĩro ya madagĩtarĩ nĩo KMPDU marokire igoti-inĩ kumatetera. KMPDU makiina nyĩmbo cia kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Job Obwaka. Abitha acio ana matwarĩtwo igoti-inĩ no mahingĩrwo ngari-inĩ cia thirikari kuria mwena wa thitango ũkwambĩte kwaga gũtemania thitango ciao ĩndĩ mawakiri acio makwendaga igoti riathane marekererio. Free Dr. Waka! Free Dr. Waka! I just thought I should not leave. Ask you guys what is happening, and has the church been registered? No, not yet. Then you should be calling the people. Unaweka kitu kingine natoa sauti nyingine mbaya sana. Nikiitumia ukiabuza usika. Kakani. Free Dr. Waka! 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 No Waka, no work! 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 Straight answer! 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 Na